kindu kire nie kiatuma ngene ni tondu wini witu wa Kenya Jose nyahota kuonania ati no twambate level ingi tumenyenete thiini wa ma event maitu kurihia ciringi 100 kuria ciringi 200 500 1000 ati turitie goro uraigua ati VVIP ni ciringi 3000 no Jose nyahota kuonania mundu wothe no hota kuriha 15,000 na ni gugukitwo na ni gukuihurite iyo ni level ya tuona. Chomonya murori wa Kururia TV gakonyitogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau kuma guku kwa Jose Atena gikogwira miaka 10 thiini wa wini ndi na mubunge wa kuria mwena wa Subukia etagwo Garuya Junior. Karibu sana Garuya Junior. Thank you muno horo wa kukururia. Ndi na uru Garuya. Yes, ndi mwagananie. Majitaga Garuya Junior, the king of Kigosho. Muini wa bũrũri wa Kenya na mutongoria thiini wa itura ria kundu gwitwo Subukia. Na toguo ni undu wa kioneki kiria ndina kio ya 2027 ya kurugama giti kuria thiini wa itura ria Thubukia guteithia andu itu a Thubukia igurigi maundu mere matatu mana na nikio twi haha tondu wangina gugi support mundu gwitwo Jose atutura ta andu a Thubukia. Yes, thiini wa we ta mubunge wa kuria kundu gwitwo Subukia muthenya wa Jose na ni njui waingira ku haka undu wacemania nako unique kuthini wona kuhana ate wa mbere Jose nyegeretie muno no ndimucokerie ngatho tondu kindu kire nie kiatuma ngene ni tondu wini witu wa Kenya Jose nyahota kuonania ati no twambate level ingi tumenyenete thiini wa ma event maitu kurihia ciringi 100 kuria ciringi 200 500 1000 ati turitie goro uraigua ati VVIP ni ciringi 3000 no Jose nyahota kuonania mundu wothe no hota kuriha 15,000 na ni gugukitwo na ni gukuihurite iyo ni level ya tuonia ya level iguru muno ati ona ithui ni tuthie kuihuthia otoria aini ya America meka events yao na makagia na maundu manene na kuiga kioneki kiao gikinene ona ithui aini aitu a bũrũri wa Kenya tuige wini witu thiini wa level iyo twabatie wini witu to package wini witu tu package duene agikona hote guka ku safari park na hote gwe package we mwene naguo kioneki giake akiandikire na namba nene no guo kiahinga. I like it, so to me ni challenge na njira nene muno kuonania atirire Garuya abatia wini waku na we package na revege iguru muno. Yes, Garuya ne cenjetie muno gamukana bado urauga okurwa mana gitungati ndigetikira gugicenjie murugamo mana kyo tonya atirire fata wako munene ni nguranyite fata wako wa kurugama na gitungati tete no gitungati aca ndugamite na rwiri turwa Gikuyu na nie ndi na thina na mundu wothe ukiuka ndi na thina na mundu gwitwo Matiang'i agiuka ndi na thina na mundu gwitwo Kalonzo oka ndi na thina na mundu gwitwo William Ruto oka thina wakwa nyatiriri twathire uhiki na tugitia ngari yao nio twathire nayo so ngari ya muikire tweteirio barabara na makioya ngari yao na magicoka nayo. William Ruto oka kuri ithuĩ tuingire thini wa kiama kia UDA na tugithamakira kiama-ini kia UDA. So 2027 if it is William ni na thina, if it is Kalonzo ni na thina, if it is Matiang'i ni na thina. No haria tugathie ri tugathie na ngari itu, haria tugathie ri tugathie na kiama gitu, haria tugathie ri tugathie twi urumwe ta kiama gitu kia ruriri rwitu rwa Gikuyu. So nie bara yakwa nyatiriri ruriri rwitu tutige kuguo turekirwo, ruriri rwitu tutige ikare haria turaikarire, ruriri rwitu tutire kiama ni tworagire kiama gitu kia Jubilee. Kabogo nyari kiama giake nikiganire muko, Moses Kuria nyari kiama giake nikiganirire muko, Peter Kennedy na kiama giake ona kio ki muko. Andu itu mena ciama ciao no ciama ici ciao ri ciothe cie muko. Andu aitu Peter Kennedy, Kabogo, Mwangi wa Iria, Maina Njenga, inyuothe kiama gitu ri kia Mugikuyu ri comorai kiama gitu kia ruriri twa Gikuyu. Ona gukorwo mundu gwitu Kabogo nyaraheirwo wira ri tikuga ndakota guikara thiini wa ndundu-ini ya Gikuyu tucirire ruriri twa Gikuyu tondu Kabogo no Mugikuyu. Mundu gwitu Lee Kinyanjui nyaraheirwo wira no nyari kiama
iguru ya gukorwo ni minister ri kiama giki giake na ni mugikuyu ri na kenyoke tuikare thi na ruri rwitu rwa gikuyu mundu gwitoka Chagua ri na kenya thondeke kiama giake kia ruri rwitu rwa gikuyu mundu gwitoka Bogo ri na kenya thondeke kiama giake kia ruri rwitu rwa gikuyu Moses Kuria ri ena kiama giake kia ruri rwitu rwa gikuyu mwathondeka ciama ici ciothe ri ukairu mucire kindu kimwe Maina Njenga ukairu mucire kindu kimwe anda point yakwa ati ruri rwitu rwa gikuyu haria tugathii ruri rwitu rwa gikuyu haria tukarugamira 2027 tukaria na mugambo umwe na mundu guturigathia kiuga itari tari ndudu rihoragwo na njuguma imwe na Mbogo ititwaranaga ni kwendana citwaranaga ni tondu wa ugwati rugiuka mbere ya riu gikuyu-ini gitu ningi no kugio gwati rigitora tukorie tondu tutiri kiama tondu korwo ni turari na kiama maybe Gachagua ndangireheririo nwanyita no tondu tutiri kiama nikio gitumi kia maundu makuhanika so point yakwa ni atiri kururia gikuyu gitu ithuothe wa kanini wa Gikomba wa Muthurwa wa Limuru wa Githurai wa Thubukia gwitu Nyandarua kundu gugwitwo Nyeri wothe ngina Miru Tharaka Nithi ithuothe tunyitanire tucokanirire twi hamwe ithuothe twarie na mugambo umwe tugie na kiama gitu gingiaria tugie na atongoria itu mangiaria uri uraigua Kalenjin makirwa uri uraigua Baruya makirwa uri uraigua Maathai makirwa uri uraigua Ikamba rikirwa andu acio othe mararia na mugambo wao Maathai Baruya ciraria na mugambo wao Jaruo ona umuthi Raila wao ekuria gutiri mundu uruga kana nyekugwa othe maruga niwe kuria wanyita tondu mararia na mugambo umwe ithuĩ Gikuyu no aturumire ni ithuĩ turuaga ithuĩ Gikuyu rĩ ithurano twatiganire nacio twekire ithurano na tugithura muthamaki na tugithura munini wake tugithura mumbunge senator women MCA riu gwitu nikuo kwina mbara Gikuyu-ini gwitu nikuo kwina hwehwe Gikuyu-ini gwitu no ithuĩ turarua niki ugithikiriria miario na ukoka na kidogo uthikiririe miaria mundu ugwitwo Honorable Anne Wamũratha arugire ati ndoi itungati niki cireka wira wacio no kurura cirorura guku uguo guti undu cireka ati ihinda riri ni akurutira Wanjiku wira ihinda riri ni akurikiriria project iria o mundu athiriirio ni andu aria mamucagurire miario ya Anne Wamũratha kuga ati itungati wira wacio thaa ici no kurura cirorura we ungiuga ati horo wa miario itungati icio ni iramucokeria itungati icio aruga andu horo wacio ri no ni ng'enda-ini zikimucokeria tondu mundu gwitwo Anne Wamũratha miario ndirari miega na mikinyaniru no anyita ya kuhura movement yo ya itungati is a movement tigana nayo okorwo ni wira ucio arauga uhoro wa wira ni kurutwo wira ni ndirarega okorwo ni mahinda ma wira ni turute wira ona ndiregete nae ona ni uma ni ihinda ria kurutira Kenyans wira kumahe mahe maria twamereire kumahe thitima iria twamereire kumahe indo iria twamereire no ni atiriri muthomi mugiri nyikagia maitho kabere kururia Gikuyu gitu ona tukirutagirwo wira ri ona mbugito magiturutagira wira ri ona thirikari kirutaga wira ri ni twikie maitho haria kabere 2027 tugakorererwo tutehaririirie ona mundu akiendia muhiki wake ri ona mundu akiendia muhiki wake nyambagia kwibanga mugibanga uhiki wa kwendia mwariguo ri ni mwambagia na kuhanda ithigi ni mwambagia na kuracia ni mwambagia na athonia ngandui no mwikaga maundu macio mothe tondu ni mweteria muthenya uria munene wa kwendia muhiki wanyu ona ithu muthenya uria munene wa 2027 ri Mauti Kenya ri tukarugama na mugambo umwe twarie na mugambo umwe hindi no turarutirwo wira nyambunge itu ri hindi no turarutirwo wira ni thirikari ri hindi no turarutirwo wira ni Wamũratha uguo maruga ri uguo Wamũratha arauga ri ni ihinda ria kuruta wira ri wira ucio makirutaga ri haria kabere ni maikie maitho ni marore haria kabere kururia ni marore kabere haria tutikanacoke hau ringi kiama kia Jubilee ni giakuire utondu kiama kia Jubilee ni giathirire ri twike atia point yakwa nyatiriri manake utonya atiriri itungati cio na itungati ni rũĩ rwitũ na nĩ nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na icio nĩcio itungati na itungati itikahũrwo na itungati itikahutio na itungati itiganwo nacio cikare cio itungati no 2027 tukarũgama na mũgambo ũmwe kana nĩ William Ruto goka kana nĩ Musalia goka kana nĩ Kindiki goka kana nĩ Kalonzo goka ngari ĩrĩa tugakorwo na ngari itũ ya rũrĩrĩ
rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ngai akũrathime. Niĩ njĩtagwo Ngaruiya Junior na kũrĩa thubukia itũ no ĩrarũnga. Asante sana. Thank you so much. Tumana mũmbunge ũrĩa aratanywo gũkora Kĩrĩgoma kũrĩa mwena wa Subukia etagwo Ngaruiya Junior, na niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau, tũkĩhũrĩte kambĩ gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutula at 10 agĩkũngũĩra mĩaka 10 thĩinĩ wa ũini wake handũ-inĩ ha Kuroria TV. Niĩ njĩtagwo